Ah, karibu tena ya thĩinĩ wa nditimũrano, tabarĩra ĩrĩkũ ĩgũkinyagĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ thĩinĩ wa TV yaku ya Kameme TV. Tuma haha haĩgiĩ njoherera cia ngombo na gũtuĩka kana watho ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka amended. Ũndũ ũroneka nĩ ũgĩkĩkĩte, no nĩ tuiga atĩrĩrĩ na ngĩtithia nĩguo ngũkoretwo ndagweta, bengi itirakombithagia ahũri a biacara nyinyi na andũ a kawaida. Ũndũ ũyũ ũroneka, watho ũyũ warĩ wa gũteithia, ũroneka nĩ gũthũkia ũrathũkia. Ĩhĩ. Aca, Ngĩenda aca, gũkwĩra nĩ aca. Atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ, we Gatonyi. Atĩrĩrĩ Gatonyi. ndĩrenda gũsupport mũndũ ũgwĩtwo June Jomo. June Jomo rĩ, mũmbunge wa kũrĩa Kiambu rĩ, nĩwe warehire mswada ũcio wa kuga kũgĩe na cap rate, ũgatuĩkaga ti ũkĩra kĩroko tondũ wĩna bengi yaku ũgatũrĩhia interest ciringi ũgatũrĩhia 20%, ũgaikaranga thikũ ĩno ĩngĩ ũgatũrĩhia 27%. Yana Akiuga kinya 28 actually. Akiuga no nginya ĩkorwo ĩkĩrwo kũgĩe na cap rate. Ngamũsupport tondũ wa rĩrĩ, nĩgetha ũkamenyaga atĩrĩrĩ, mbeca ici ingĩkomba rĩ, ngahota kwĩbanga, no ti mũndũ okĩroko tondũ mbeca nĩ ũrakombire agagwĩtagia aikaraga agĩcenjagia. No bengi nacio rĩ, nĩgetha atĩ ũhoro ũcio ũcokio mbunge, nĩgetha ũhoro wa cap rate weherio, makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, atĩ mwananchi wa kawaida ndaronaga mbeca, mwananchi wa kawaida atĩ ndarahota kuona mbeca ici. Rĩu makauga Matirakombagĩra matirakombagĩra mwananchi andũ. wa kawaida. Maragũra treasury bills. No nĩ marathondekire profit ĩyo, no makauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna cap rate ĩno ĩrehetwo nĩ mbunge rĩ, nĩ gũkuoneka atĩ biacara nĩ ĩgũthũka. No angĩkorwo nĩ ũrathondeka bilioni 40 interest rĩ, Ĩrathũka ũira wa atĩa? ma ĩgĩthũkĩte nakũ? Na ithuĩ tũngĩenda na nĩguo kwagĩrĩire, mundu wothe wĩ gũkũ akamenyaga kuma haha rĩ gũthiĩ Kiambu rĩ nĩ kilomita 40, no ti mara Kiambu nĩ hongerera kana kilomita 45 nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta atĩ kwaura Nairobi atĩ ũkongererwo ngari ĩgatuĩka nĩ ciringi 100 matatũ, na we ũkwĩbangĩte kuma kĩroko nĩ ũkũĩ nĩ ciringi 20. Ũguo noguo tũrendwo na bengi cooperateaga, tũkamenyaga gũtihanage nayo bengi nĩ ta kura kuraura atĩ ũmũthĩ ũgĩũkĩra kĩroko nĩ ũrakombete rũni ta rĩu ũgakomba 200,000, rĩrĩa ũrarĩha rĩ, ũkarĩhaga 1 million ti kaba ũtangĩagĩkombete. True. Exactly. No faida icio irathondeketwo na kĩ? Itirathondeketwo na gũkombithia SMEs na mwananchi wa kawaida hĩndĩ ĩrĩa maragũra treasury bills na other alternative, other strategies cia wonjoria. So It nĩ ma doesn't matter. O harĩa ũrĩ Kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩho- profit marenda gũthondeka kana nĩ mwananchi wa kawaida marenda kũhe Senator, mbeca? tareke ngwĩte atĩrĩrĩ. Reke tũthiĩ. Sorry. Gatonye, this is a very simple matter. Bengi nĩ mbeca ithondekaga ĩ kana nĩ watho ithondekaga? Tũtikĩrĩ na thirikari. Angĩkorwo bengi gũtingĩheo watho parliament yuge 50% of your loans must go to informal sector and it must go under 2% and you be audited, nĩ ũrĩroragwo ũmenye koguo nĩ weka atĩa, nĩ weka. Ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa ma. Niĩ ndarĩ treasury, ndarĩ deputy director treasury in charge of informal sector, na ndĩrakwĩra ithuĩ fund ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ 4.8 billion. Niĩ mwenyewe ngĩtengeria hawkers na jua kali na makaheo na interest ya pekee 2%. Ndahũrirwo ta ngui ĩiyĩte gĩthĩnjĩro. Mbeca icio kinya ngĩingatwo kinya ũmũthĩ na ngĩigĩrĩrwo igenyo, ngĩrwo nĩ njiĩte mbeca cia mũingĩ anga 99 million. Ndĩrakwĩra, let me tell you, ũmũthĩ ũyũ tũraria ũguo, 4.8 billion ci thĩinĩ wa mabengi. Icio ciarĩ cia informal sector, no nĩgetha ũheo mbeca icio rĩ, at 8%, no mũhaka wambe ũkue mbeca cia kĩ? Cia bengi. Proposal yakwa yarĩ mbeca ikoma directly from treasury igathiĩ gwĩ sacco gĩcagi, tondũ ona atumia nĩ marahota table banking na maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria gũthiĩ ũguo? Mbeca cia informal sector, cia youth fund rĩ, cirathiĩ bengi ĩrĩkũ? Cirakinyĩra mwananchi na mbeca cigana? Na bengi iraheo, yambaga ĩkaheo nĩ thirikari na interest igana ũna, mwananchi nake na interest igana ũna. Icio nĩ Mbeca cia tofauti. women fund Icio rĩ, nĩ ciĩkũ? tofauti. Wanyita? Ihana Mbeca cia tofauti. Uwezo Fund rĩ, ciĩkũ? Bengi ĩyo ĩracioya ĩkonjorithia na mbeca cia thirikari rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩratũma tũhenio nĩ maheni macio marakomboithagia andũ? Na nĩ mbeca cia thirikari ithiaga kwĩ youth, ikagerera mabengi, bengi igathondeka faida nĩ ũndũ wa youth na women fund. Thiĩ gĩcagi ũthiĩ ũrore andũ acio kana nĩ magunĩkaga. Interest ĩyo matirahota kwĩ gũtirĩ atĩa. Maya nĩ maũndũ budget ĩragĩrĩirwo nĩ kũrora. Uhuru Muigai wa Kenyatta kwaria ma, let me tell you, ũhoro wa info ndoiga already 40% nĩ GDP ya andũ acio. Ndoiga 22% nĩyo igoti rĩrĩa marutaga on daily basis. Gũtirĩ hĩndĩ agenda ya Uhuru ĩgũkinya ya deindustrialization atarĩ ara formalize informal sector. Ũcoke rĩu tũraria ũguo wambe ũmenye nĩ andũ mirioni 10, they are 14 million. Na ndĩrakwĩra rĩu tũraria ũmũthĩ Juma rũciũ okorwo nĩ gũkandĩkwo andũ 10, informal sector ĩkandĩka andũ 9, thirikari na industrial area makandĩka mũndũ ũmwe. Okay. Statistics icio rĩ Yes. nĩ cia director of statistics twanyita Exactly. nĩ thirikari ĩyo yenyewe ĩkĩte that kĩrĩa nĩkũ gũkĩagĩrĩirwo nĩ kũrorio igoti na nĩkũ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtio igoti. Mbeca ici ciothe rĩ wahota atĩa gũtwarĩra bengi nĩgetha ĩtuĩke mũberethi ĩtwarĩre informal sector nĩgetha gatagatĩ-inĩ kau ga kuma mbeca treasury gũthiĩ bengi ikinyĩra mũndũ gĩcagi makoya nĩkĩo maramĩka 40 billion. Niĩ ona ndĩrenda Ona wahota kuga- gũtinda ũgĩcaria ũici ũcio nĩ ũici. Niĩ ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wa kawaida rĩ, mũgitĩri wake thĩinĩ wa economy rĩ nĩ thirikari. Ndangĩ protectwo nĩ bengi kana nĩ itonga kana nĩ andũ arĩa me hinya, tondũ bengi nayo nĩ kwĩyethera ĩreyethera na ĩreyethera na gũtũrĩa, tondũ ndĩngĩkĩyethera na kũrĩa na kũnyua rĩera. Rĩra mũndũ wĩna hinya arenda ongerere hinya wake, ndarenda kũgaya kĩrĩa enakĩo agaĩre mũthĩni. Ona gũtuĩka nĩ makoragwo mariganĩirwo atĩ mũthĩni angĩikara atarĩ, ona gĩtonga nakĩo gĩtirĩ hega, ona bengi That is icio the rĩ thing. itingĩkorwo ciĩ hega. Na thirikari yothe tondũ nĩ ĩrenda kũiga thayũ rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno, athiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka ti kwega na bũrũri. Koguo reke ongorwo nĩ igoti ta rĩrĩ, ongorwo nĩ interest rate ta ĩno ekĩrĩirwo ĩ igũrũ, reke ĩgũithagũithio nĩgetha akahotaga kũrĩha. Ta rĩu angĩkorwo nĩ rũraya rĩ, marĩhaga interest rates cia 2 to 3% All over the world. Na nĩo atongu All over the makĩria. world. Na nĩkuo kwĩna mbeca nyingĩ. Andũ Gũkũ marĩhaga andũ mate- 2-3% only. Na rĩu gũkũ tũretio nginya 20%, Yeah, kinya 30%. Ũkahinyĩrĩrio Acio atĩ informal sector nĩkĩo rũraya nguga- nĩ na nĩkĩo 2%. ngugaga atĩrĩrĩ, president kuga kwaria ũhoro wa agenda yake ya mawĩra rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya a informal sector kana ona sectors ciothe mara harĩ na section ya society ĩhetwo wĩyathi wa kũmetia kĩrĩa mekwenda rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mawĩra mangĩoneka angĩkorwo 40% ya mawĩra arĩa arauga ya GNP, ya kĩrĩa rĩ, ya ũtonga wa bũrũri rĩ, ũraumana na wĩra wa andũ aya rĩ, githĩ andũ aya matiagĩrĩirwo nĩ kũnyihĩrio nĩgetha mahote gũthondeka mawĩra maingĩ makĩria Yeah. na president wa bũrũri akĩendeke. True. Koguo rĩ, bengi nĩ itige kũnegena na bũrũri ũyũ ti wa mabengi na No. ti wa itonga na ti wa andũ arĩa me hinya peke yake. Matuĩkire Kĩrĩa gwathana gĩkuo rĩ. no mũhaka tũgayane, na no tũgayanĩirio nĩ thirikari, na thirikari ĩgũtũgayanĩria na gũcontrola interest rates, Yeah. kũhakikisha atĩ at the end of the day gũtirĩ mũndũ tara benefit from the interest rate, not otherwise. Kũragĩtuĩka maũndũ maya mamwe nĩ marĩa tũrathinĩkĩirio nĩ IMF. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. True. IMF nĩ ĩratũthirĩkĩrĩria Tondũ ĩrenda kũharagania. kĩrĩa kĩrĩa maratũma nĩ mena maũndũ maingĩ mũno maugĩte na ũririkane kwĩna mũcemanio September na no tũrenda matĩgĩtwo consider nĩgetha matũnengere kanyamũ karĩa getagwo stand by Matũnengere arrangement. mĩkobo. Stand by arrangement ya 150 billion, 150 billion. Nĩ tũkĩ ũhoro wa thirĩ. Actually ũndũ ũyũ ũratũrehera maũndũ maya ma ona budget ĩyo tũrathomire, I think 5.6% ya budget ĩno ĩkũbandwo na mathirĩ. Thirĩ nĩ ũrona ũkinyĩte harĩa tũngiuga. Ũira wa mathirĩ nĩ ũrathiĩ ũhaicĩte mũno na ngenda kuga Nĩ tũkinyĩte harĩa ha sign ya ya ndune. Ĩĩ, nĩ tũkinyĩte red sign harĩa hakuonania ti kwega, tondũ thirĩ wanakinya rĩu ũgatĩmĩra about ũngĩkĩra 58 rĩ percent rĩ, ũkamenya ti kwega Finished. na nĩho tũrathiĩ. No tũkauga atĩrĩrĩ, thirĩ ĩ atĩ ona mwana agĩciarwo bũrũri ũyũ ena thirĩ. 107,000. Ĩĩ, thirĩ. No ũgĩthiĩ mabũrũri mamwe ta Germany rĩ, mũndũ agĩcia 1K. 107 Thousand. Ĩĩ. 45 million. So ngauga ti hega, tũtiagĩrĩire, nĩ twagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ, tũtige nĩ ta tũrarũma ĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria gũkĩra ũrĩa tũngĩka atĩa mũndũ ũrĩa angĩmeria. No ona after kwĩyũria mathirĩ maya mothe rĩ, kĩrĩa gĩthumbũraga mũno makĩria rĩ, nĩ mbeca ciarĩkia gũka gũkũ rĩ, nĩ ũici mũtheri. Ũkaiguaga bilioni 9 itironeka, wathikangĩrĩria bilioni 6 itironeka, ũkarigwo hakiuma bata wake wa gũkomba mbeca, ũgakomberwo mbeca igacoka gũkũ, ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ciĩna ici. Na ngenda gũ support issue ĩno ya lifestyle audit. Ona mũndũ ũyũ auditwo unaigua ingatirwo ta nguirĩte maguta ma thate tondu na kirorwo tondu nake akĩrĩ ona kanua na maguta ma muthini maguta ma tondu no uguraga ma thate no uguraga ma thate no ndahurirwo biũ. Koguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ tũbataire tũrore tũmenye atĩrĩrĩ tũngĩkĩria hau rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ ũgũkora tukiendie indo imwe citũ ikiendio ta ũrĩa bũrũri no tutira andũ arĩa makoragwo na maũndũ ma economy maroiga thĩna nĩ hĩndĩ ĩrĩa wakomba kĩndũ gĩa kũrĩa. Ithuĩ tũtikombete gĩa kũrĩa, tũkombete nĩ ũndũ wa projects and infrastructure na maũndũ mangĩ. Nĩ ma Mũtikombete gĩa kũrĩa. No ũira ma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa megũcoka andũ magatwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu ũmũthĩ ngĩthoma rĩ SGR ĩyo ũraigua rĩ mĩgũnda kũringana na ũrĩa yagũragwo rĩ kũrĩa kũingĩ kwĩna scandal. Ĩngĩthoma ngathĩti-inĩ ũguo ũkona na mbeca nĩ ciorire nyingĩ mũno kũu. Ũkeyũria angĩkorwo ciakombirwo na nĩ icokete ikaiywo rĩ ona kaĩ tũngĩgĩa na interest nene atĩ ĩno tũrĩ bandaga aici ona kana nĩ biacara ĩrĩkũ ĩno nene mũno tũkũruta na SGR ĩteithie nginya kũrĩha aici aya twĩ nao. Koguo ngauga tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkomba atĩ mbeca icio nyingĩ nĩ kaba twĩyohe mũthiori tũrĩage tũnini no tũtikagĩe na thirĩ ũyũ mũnene tondũ gũtirĩ bata wa gũkorwo na maũndũ ta macio. Ndingĩkorwo ndĩna thĩna wa gũkomba onakorwo nĩ mbeca cigana wanyita tondũ thirikari nayo ti kiosk ndũrakomba ũkaiya kiosk no ũrakomba ikĩiywo kũiya nĩ ũndũ ona ndigũkwamba gũka haha kũiya ũrakomba for infrastructural development, capital development no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo development index wanyita rĩu nĩ tũrakomba tũrĩhe arimũ nĩwanyita tondũ nĩ tũkuongerera arimũ githĩ kuo nĩ tũrakomba tuongerere recruitment ya thigari nĩwanyita twahota gũkomba nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure tũkombe nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũrĩha nĩwanyita hau nĩho danger na thĩinĩ wa thĩ all over accountant nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ development index must not be more than 55%. Mbeca iria ũrarĩa itiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 55%. Wambe ũmenye ithuĩ nĩ tũrarĩa he ciringi 100 hakuhĩ ciringi 60 na kĩ koguo twĩ haraihu na nĩ twĩ thĩ biũ kũringana na ũrĩa thĩ ĩrenda na ti ũhoro wa International Monetary Fund ka kĩ aca nĩ ũhoro wa ndũngĩhota kũrĩha makĩria ma ũrĩa ũrarĩa angĩkorwo nĩ ũrarĩa mũno rĩ ũgũkĩhota gũtigwo na kĩ wakĩhota gũkomba ũtarĩ careful cithiĩ kũiywo cithiĩ kũigwo kũrĩa gũtagĩrĩire cithiĩ gwĩka maũndũ marĩa matekĩte atĩa matagĩrĩire hau nĩho mũtino ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri na treasury nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũbrimwo tondũ maũndũ maya matikwenda kũhiana ta me mahithe mekwenda mũndũ agoka haha agatarĩria wega biũ mũingĩ ũgeka atĩa na tũkaigua na tũgetĩkĩra rĩu twahota kuga mbu tondũ gũtirĩ mũndũ ũratũtarĩria kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ nĩwanyita na andũ magathikĩrĩrio nĩ tũĩ bengi nĩ irathũkia economy ya kĩ ya bũrũri twanĩrĩra ũguo rĩ ti maheni wanyita tondũ nacio bengi wahota atĩa Gatonye gũthondeka bilioni 1 profit mweri na mbeca icio ũretirie mũrĩmi wa macani na kahũa na iria ũratwarire kwa 1 billion igacoka igathiĩ igakĩra 50 nĩ ũndũ wa mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ũrametĩkĩria meke ũguo kaigoti rĩu rĩtangĩgĩtwarwo 40% interest rate taxation ĩkorwo ĩ so high atĩ megũthondeka bilioni 10 magĩthondeka faida kĩndĩ makuongerera yate niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngwenda kuga ndĩngĩpaswo tondũ nayo rĩ no mũhaka cost ĩtagwo atĩa demand nacio no mũhaka ĩtuĩke no mũhaka kĩndũ gĩtuĩke thirikari ndĩroiga atĩrĩrĩ price ĩtagwo atĩa price control price control ũngiuga tũcoke hau ĩni mwananchi ndangĩgitĩrwo nĩ mũndũ makengũire angĩkorwo rũcinĩ ũrĩrokaga nduka-inĩ ũkerwo atĩrĩ soda nĩ ĩrongereirwo handũ ha ciringi 10 rĩu nĩ 30 gũtingĩhotekeka. So ũngĩenda tũcokie price control of course tondũ price control rĩ nĩ ya safeguard mwanake mwake na nĩ yagiria Safaricom yongerere airtime Okay. Yeah. Nĩ tũkahe kwĩ mheshimiwa Koigi. Ngwendaga kũgweta kaũndũ wa gweta kahĩngĩca. Ndaigua uga atĩ tũtikinyĩte handũ ha gũkomba irio cia kũrĩa. Na ndarigwo mũno ũraria ũhoro wa ũ. Tondũ rĩrĩ, kawaida raia ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ ũyũ arĩa maikaraga na gũkũ Mathare na kũrĩa kũngĩ rĩ, andũ acio nĩ makombaga irio cia kũrĩa kana makararĩra kana makarĩa irio rita rĩmwe mũthenya. Atĩ hĩndĩ ciothe maikaraga methune nda ciao ciĩthanĩte tondũ gũtirĩ hĩndĩ ciyũraga. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ wa kwĩnyitia mũthiora nĩgetha one toro rĩ, mũthiori nĩgetha one toro rĩ, ndũngiuga atĩ ndakinyĩte handũ ha gũkomba. Akombire gĩa kũrĩa tene nĩ kwagagaga mũkomberi. Ngũragia handũ ha thirikari. Ona thirikari. Thirikari nĩ andũ ayo. Thirikari nĩ andũ ayo. Gũtirĩ thirikari ĩngĩrwo atĩ tũtuĩkage mwahota gũikara mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene mũkarĩa ũrĩa mũrenda na kĩ na kĩ rĩ. Atĩ ithuĩ aya angĩ tũrĩ aiganĩru. Andũ makombanaga ũru mũno mũthenya o mũthenya. Na nĩ kwaga magaga andũ a kũmakombera. Nĩ mangĩkombaga makĩria nĩgetha marĩe. Akugaga atĩrĩrĩ atĩ ndĩramenya ũrĩa kwendaga kuga no nĩ kwenda gũte ũhoro. Mũkobo ũyũ budget ĩno rĩ ĩna thĩna. Niĩ nĩ ngwĩtĩkania na inyuĩ ũrĩa ndiũĩ kana nĩ mũrauga ũguo, no nyende kuga budget ĩno nĩ budget ya mĩkobo. Tondũ warora tũrerwo atĩ ĩrĩrĩhaga thirĩ, budget ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thirĩ wa 870 ma million billion 870. Na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno cituĩkĩte nĩ thirĩ tũrarĩha already. Atĩ ciĩ thĩinĩ wa budget o mweri ka mwaka. O mwaka. Icio rĩ icio nĩ bengi ĩmwe tu, one bank ĩrĩrĩhaga thirĩ ũcio wĩ wothe. No ndĩauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo bengi ĩmwe nĩ ĩrathondeka bilioni 15 rĩ, no, that no, is one bank. By the way, ĩno nĩ budget ya mwaka. Angĩkorwo tũrarĩha 80-70 billion per year, ticio tũgũkĩrĩha. Nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 tũrarĩha tondũ harĩ 3 trillion rĩ, ithe nduoya gĩcunjĩ kĩnene mũno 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 gĩatuĩka nĩ gĩa gũthiĩ na nja. Koguo ti gĩa gũkũria bũrũri. Tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ na nja gĩtingĩtũkũria, gĩtingĩtũhumba nguo, gĩtingĩtwakĩra macukuru kana mathibitarĩ, nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. Na nĩ ũndũ wa irima rĩrĩa rĩratigwo nĩ mbeca icio irarĩhwo na nja rĩ, tũgatuĩka budget ĩno rĩ no mũhaka ĩkomberwo bilioni 809. Icio nacio nĩ bilioni, nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria ciratuĩka atĩ igũkombwo. Igũkombwo kuma kũrĩa kũrĩ ithuĩ. Nĩkĩo ũrona magoti makĩongerereka, nĩkĩo maguta marongereirwo, nĩkĩo mũgate tũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ makĩria. Kĩndũ ongorwo nĩ cukuru tũrĩrema, nginya ndawa ici wathiĩ thibitarĩ nĩ ũrĩtagio mbeca nyingĩ makĩria tondũ mbeca ici nĩ irenderwo cioneke na no ciumire kũrĩ andũ. No rĩu tondũ andũ arĩa mena hinya haha tũkwaragia ũhoro wa consultation nĩ marahota gũthiĩ kwĩ Rotich budget ĩgĩthondekwo, magekĩra case yao hau, makerwo ĩ hau nĩ tuona atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ tũkũkorwo tũkĩmwĩtia igoti rĩrĩ rĩu rĩkeherio. Mũthĩni ũtakahota gũthiĩ kwa Rotich ever gũtwara thĩna wake nĩwe ũkũrĩhio mbeca ici. Na njĩra nguhĩ mheshimiwa, nginya andũ manufacturers arĩa ũgwetire rĩ, manufacturers nĩ marehereirio igoti tondũ nĩ marahota gũtwara agenda yao kũrĩa kwa treasury na magathikĩrĩrio. Nĩ mekũhota gũthiĩ kũrĩa mbunge kamĩtĩ ĩrĩa ya budget ya Kimani wa Ichung'wa magathikĩrĩrio makehererio. No mũthĩni ũrĩa wathurire Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ rĩ, ndarĩ na mũndũ ũramũthikĩrĩria. Koguo nĩwe ũgũkuithio mũrigo wa budget ĩno ti mũndũ ũngĩ. Tũgacoka rĩu ningĩ makĩria rĩ, kĩrĩa gĩatigara ningĩ rĩ, gĩgacoka gĩkarĩo nĩ hahami kĩndũ ta bilioni 700, 1/3 ya budget itũ ĩrĩagwo na nĩ corruption. Na tondũ mũthĩni ndangĩhota gũtuĩka corrupt rĩ, atĩ ũndũ ekũhota gũthiĩ kũiya mbeca cia NYS kana cia thibitarĩ ya Kenyatta kana kũrĩa kũngĩ rĩ, mũthĩni ũcio ndagĩka ya mũico nũ ũrakuithio through loans, nũ ũrakuithio mũrigo ũyũ wothe. Egwĩka atĩa? Githĩ ndegũgĩthira? Agwĩka atĩrĩrĩ, githĩ ndegũ collapse? Agwĩka atĩrĩrĩ, twĩtĩkanĩrie andũ othe acio bwana Gatonye rĩ, acio rĩigua makĩgwetwo corruption-inĩ rĩ, na ũrore wega PMG, Acio othe ũraigua makĩgwetwo rĩ 2022 magakorwo me gavana. Acio ũraigua. Yeah. True. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ Koigi, andũ aya nao rĩ makaroraga mũndũ tũkamũragia atĩrĩrĩ Koigi oka thubukia rĩ na Naikuru akĩũrũra rĩ Koigi aremwo nĩ gũtũnengera ciringi 100 rĩ tũkamũrega, ũyũ ũroka gũtũne ngiri ngiri rĩ tũkamũthura. Nĩkĩ tũreka? Tũtikĩmetaga mũkawa hĩndĩ. Nĩkĩ tũreka? Tũreka atĩrĩrĩ tũratũgĩria aici. Na rĩu Uhuru auga nĩ ekũrũa na aici acio rĩ tũkamugĩra mbu. Yeni. Tũkauga nĩ tũkũrũa nake. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ rĩ tondũ mũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ bwana Gatonye, rora bũrũri ũyũ tondũ ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ. Gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ twĩrĩga gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 rĩ rora magavana arĩa marathurirwo. We wĩyũria atĩrĩrĩ ũyũ nĩ agwetetwo hana amona nĩ mabutirwo nĩ Uhuru gũkũ marĩ ministers na magĩthiĩ na makĩingĩra, magĩthiĩ kũrĩa makĩingĩra, makĩingĩrio nĩ raia. Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo rĩu ona mũici rĩ mũici nĩ gũtũgĩria tũgagĩria. Nĩ glorified. Ũyũ aingatwo kũrĩa aingatwo gũkũ nĩ amatungatĩire rĩ akinya kũrĩa matũra-inĩ rĩ ndaronwo tondũ mũndũ aroria atĩrĩrĩ wĩna kĩ. Koguo ũkona na ũguo nĩguo matũgagĩria ici, ũgakora mũndũ nĩ aiya gũkũ oka kũrĩa mũciĩ etwo harambĩ aruta 300,000 nawe waruta ciringi 5,000 ũkaigua rũhĩ rũrĩa rwahũrwo rĩ kũringana na mbeca iria waruta nĩ rwarara. Mbeca ici wa Gatonye Gatonye ta njĩra atĩrĩrĩ mbeca ici mbeca iria iragaĩirwo pillars inya cia Uhuru rĩ cirarĩ mbeca cigana? 460 billion. Yes. Na ngirigaca rĩ nĩ ũkona nyingĩ ndĩreciragia no ndarora rĩ mbeca icio rĩ ũgwĩciria nĩ igũkinyĩra mũraiya kana ikũrĩo nĩ andũ aya maheagwo tenda, andũ aya makaga, tondũ hau nĩho kĩũria kĩrĩ atĩ mbeca ici no ciheanwo na twĩrwo budget yuge nĩ ciaheanwo no mang'aurũ na mang'ang'i makorwo macietereire ũguo nĩ maracicorera onao no marathondeka budget ciao. Haha harĩ ici bilioni 460 citũ nĩ cigana ũna, citũ nĩ cigana ũna na nĩ tũgũciria. Na rĩu ũndũ already nĩ marathondeka budget ciao magĩthondekete projects na programs one na nĩ maramenya gĩkĩ arĩa ndakwĩraga ma directors cigana ũna milioni 100 igoka na tenda ĩno milioni 200. Uhuru nĩ arageria gũkaba hau na kũrehe ũici ĩno ya lifestyle audit tukamenya akamenya na nginya nĩ ĩno national intelligence no makaongerwo mbeca. Koigi reke tũgĩe na wĩtĩkio tũgĩe na wĩtĩkio tondũ wa rĩrĩ senator nĩ ũrathomire ngathĩti ya Saturday ya Nation ĩrarĩ na editorial na ĩraugaga atĩ wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ President Uhuru Kenyatta is a waste of time. Ũhoro wa kuga nĩ ũravet andũ aya mathondekaga procurement kana nĩ ũrauga public officers othe no mũhaka mavetwo na ma-investigatwo na arĩa mekuonekana me mahĩtia mena mahĩtia maingatwo wĩra, ĩkauga mawĩra macio mothe nĩ wĩra wa tũhũ. Magatũcokia ĩraugĩte atĩ matirutaga wĩra, maraugire matirutaga wĩra. Editorial editorial ĩkoragwo yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩyo nyene. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũka hau hau nĩho tũkwambĩrĩria maũndũ maya megiĩ lifestyle audit o ũndũ ũmwe na vetting na to procurement officers ngwĩciria tũbatiĩ tũgũka ũhoro wothe tũgũka harĩ we mũthuri TPMG. Acha tũkwamba itakĩgwetete point ĩyo. Akĩrĩkia. Thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Nĩtigũtinio ndatinio.